Twaranirie na mwandiki witũ wa mohoro Simon Ngure. Ngatho studio ndrakwa mukira na njira igwete guku ni engineer na tuli haria thoko igakorwo ikirugurio rucio ni mutongoria wa bururi nigetha tukorwo tukitaukirwo ni maundu mau makiria na mehaririria tukorwo tukinyitanira na amwe aikaria guku tukiigue hihi mehaririria makinyite ha. Karibu sana Inooro TV, twire mehaririria ate gukamukira mutongoria wa bururi ndirona uri umwe wa onjoria aria makoretwo makirutira wira nja abiriria na ritwa hari twajitagwo Rusi Macharia na ndi muikari wa guku engineer hamwe no guo ndi mwendia wa thoko iria tubangirwo gwakirwo ni munene witu na ni turakena muno tukimwamukira muthenya wa rucio nitukenete president uka nigetha utuhe maendeleo na tutire na thina nawe president tondu ni uroka gutwakira thoko itu ni tugukena muno ni tondu ni tuikarite ihinda inene bara na ni tuiguaga guoya ni tondu tukoragwo at risk ni tondu wa ngari iria ikoragwo ikigera barabara tukoragwo gwati ni president welcome karibu sana. Nĩ ngatho hihi mbeũ njĩthĩ nĩo makoretwo hihi gũkĩrĩkana hihi maronekana ta mangĩrehe thogothogo matũmĩrĩtwo nĩ ateti matũra-inĩ matiganĩte gũkũ mũikaire atĩa mwĩta mbeũ njĩthĩ? Amarĩtwa njĩtagwo Stephen Nyaga kuma ndĩ mũikari wa gũkũ engineer nyendagia nguo. President nĩ welcome gũkũ na gũtirĩ maũndũ mangĩthiĩ na mbere moru kana kĩ nĩwe twetereire gũkũ oke nĩgetha atũhingũrĩre thoko ĩno ithuĩ mbeũ njĩthĩ tuone mawĩra. Hihi tũrona gũkũ rĩngĩ nĩ tene kũrahũthĩkaga gwĩ kĩharo na rĩu nĩ gwatuo thoko hihi no na president nĩ eranĩire kĩharo gĩkĩ nĩ agagĩthondeka ona kĩo ta ũrĩa eranĩire kĩa All Club. President nĩ agwethaga handũ angĩkorwo no ngo nĩ kĩa nĩgetha mbeũ njĩthĩ harĩa ĩrĩthiaga gũthakĩra mũbira ĩtigage gũikara ya indo o ũguo. Nĩ ngatho tũrona gũkũ kũrĩ mbeũ njĩthĩ makoretwo makĩona mĩeke ya mawĩra hihi tũmenyithie rĩtwa rĩaku na mũkinyanĩtie hana andũ aya nĩ mũhetwo wĩra wĩ wa gũkũ kana umĩte na nja? Ndĩ wa gũkũ engineer. Na rĩtwa? Niĩ njĩtagwo Joseph Wamaĩ. Ndĩ wa gũkũ engineer na nĩtũhetwo mawĩra mũno tũgakena mũno na mawĩra matwagĩrĩire na tũgacokeria President Ruto ngatho. Kũrĩ andũ mena kũu nja hihi mbeũ njĩthĩ marathiĩ gũikara mũng'etho hihi no wende kũmera moke morie mawĩra kana hihi ũrona atĩa wĩra ũyũ nĩ ũrathiĩ na ihenya kana mũgũkorwo mũgĩikara haha kahinda kaigana? Wĩra ũyũ tondũ tũtũrĩte harĩa gĩtawa-inĩ tũtũrĩte twetereire mawĩra no nĩtuonete mawĩra rĩu mbeũ njĩthĩ twerana tũke gũkũ tũkoria mawĩra na matiratũhũtia maũndũ maitũ maikara wega. Nĩ ngatho tũkĩrigĩrĩria na ũmwe wa atongoria mbeũ njĩthĩ haha tũkorwo tũkĩigua hihi mwĩbangĩte atĩa mbeũ njĩthĩ nĩ makoretwo gũkĩrĩkana kaingĩ nĩo makoragwo makĩhũthĩrwo ũru nĩ ateti mũthenya wa rũciũ mwĩbangĩte atĩa mũrĩ ta mbeũ njĩthĩ gũkũ engineer? Niĩ njĩtagwo Ndung'u wa Ngatia na ndĩ mũtongoria mbeũ njĩthĩ gũkũ engineer na nĩ tũtikaranĩtie atĩ tũrauga wĩra mbere siasa baadaye. Mũthenya wa rũciũ nĩ tũgakorwo tũkĩamũkĩra mũnene wa bũrũri na ithuĩ twĩbangĩte kũmwamũkĩra ta mũnene wa bũrũri wa gĩtĩo kĩu na gũtirĩ mũndũ ũkaugĩria mũnene wa bũrũri twĩ gũkũ. Nĩ twĩbangĩte kũmũkĩra thayũ na kũmappreciate mũno nĩ ũndũ wa gũtũrehera project ĩno haha tũta mbeũ njĩthĩ tondũ ta rĩu andũ arĩa makĩruta wĩra gũkũ nĩ andũ a gũkũ na economy yako nĩ yambatĩte mũno. Andũ aya me gũkũ mararuta wĩra gũkũ mbeũ njĩthĩ mostly makoragwo makomete na gũkũ Idras no rĩu nĩ ũndũ wa project ĩno haha taũni ya engineer nĩ koretwo ĩkĩmahe mawĩra na andũ acio makona ũboco wa o mũthenya o mũthenya. Nĩ ngatho tũtikwenderea mũno tũgũkinyia hau no ta ũrĩa ũkuona thutha wakwa nĩ meharĩrĩria ma ndagĩka ya mũthia gũthondeka ihiga rĩrĩa president agakorwo akĩguũria mũthenya wa rũciũ no tũgũkorwo tũkĩriũnga matũra-inĩ matiganĩte ma Nyandarua nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ twamenyithia mwĩroreri wa Inooro TV hihi meharĩrĩria makinyĩte hana ũrĩa maũndũ magakorwo mũthenya wa rũciũ no gwa kahinda gaka ngũcokerie Mwaro studio kuma gũkũ Kinangofu kaũntĩ ya Nyandarua. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.